Horo-inĩ ĩno taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩkuo arutwo aya meyumĩrĩtie kũhumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma computers. Nĩ tabarĩra ĩkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo kũrĩa augĩte ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ arĩa mathomete. Twĩna arutwo 400 arĩa tũtrainĩte na nĩ tũkũ upscale program ĩno tuhakikishe at least every young person ũrĩa wĩ constituency ĩno ya Mathioya nĩ atuĩka nĩ agĩa na computer literacy courses, nĩ atuĩka digital. Ngoretwo ngĩigua gĩ kĩega mũno na gĩ kĩa bata mũno, nĩ gĩkũndeithia mĩrutĩre-inĩ yakwa ya biacara. Amwe a arĩa mateithĩkĩte na tabarĩra ĩno makiuga rĩu nĩmekũgĩa na mĩeke mĩega ya kwĩyandĩka na gũthũkũma. Mũndũ no aige cyber, mũndũ no ahote kũruta wĩra online. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari yũrĩtio ĩhingie kĩĩranĩro kĩayo gĩa gũtigĩrĩra nĩ yatambia mĩtambo ya WiFi matũũra-inĩ. Wathiĩ kũrora nginya mawĩra, no nginya ũkorwo wĩkĩte computer, no nginya ũkorwo wĩna computer skills, na especially tũgĩthiĩ nginya college na university. Tũramenya twauma haha no tuone wĩra handũ, ona supermarket-inĩ no ũthiĩ wandĩkwo, ũthiĩ ũkahota gũ control computer. Mũmbunge Mugo eranĩire gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nĩguo ĩkinyĩre andũ aingĩ. Na nĩ ndamerĩra ĩno Ajira Center, from my own resources, nĩ ngũhakikisha every month nĩ ndĩmagũragĩra computer 10 nginya ihũre na ndĩmarĩhĩre free WiFi before the government program starts, nĩguo tũhakikishe nĩ mona mawĩra ma online. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kũrĩ rungu.